Rushine murata wakwa na mwathani agocwo ni kahinda kangĩ kega na kamweke kangi mwathani atunegereria kana Ngai atuhete twaranĩrie tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya turume irio citũ cia mũthenya rwĩga rwa mana na nĩgetha tũtinde twĩna gĩkeno na tũmĩrĩirio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ini maandĩko matwĩraga tũtitũragio nĩ mũgate guo wika, tũtũragio nĩ kiugo kĩrĩa kiumaga kanua ka Ngai. Ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ kĩrĩa tũkũrũmanĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ enough gĩa gũkũhe hinya utinde wina ũmĩrĩru no tinde we encouraged muthenya wi wothe. Ngai agĩrogocwo muthi ndĩra tunyitanĩre na dada wĩtagwo Regina Mũthoga. Nĩnjũĩ nĩ tũmũiguĩte arainĩte rwĩmbo rwerũ nĩ rwerũ rwĩragwo atĩ ũyũ nĩwe kana tiwe nĩruo ndĩrenda tũine muthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũmĩrĩrie na twĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ũyũ nĩwe tareke tũigue nĩguo tũrainithio nĩ Regina wa Mũthoga. Ngai amũrathime ũkũrathimwo andũ moragia ũyũ nowe agatiwe hana take nĩguo tũrainithio nĩ dada Regina Ngai ũrathimaga ciana ciake andũ magatigwo magĩkatia makiũrania ciũria nĩguo tũrainithio nĩ Regina Mũthoga ati Ngai arathimaga ciana ciake andũ magatigwo makĩũrania haiya ũrĩa nowe tũratwĩta karĩtwa agatiwe aganĩtake ũguo nĩguo andũ Ngai acenjagia maũndũ agatia andũ marĩa tukanĩre andũ marĩ mixed up marageria gũgũthima mararigwo kana nĩwe kana tiwe no rĩrĩa Ngai oka akengwĩra maũndũ nĩ macenjagia. Tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa wĩtĩkio ndiũ nĩkĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere kũ-impress mũno ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na nĩndĩrakena tondũ nĩndĩra receive a lot of feedback kuma kũrĩ inyuĩ na Ngai angĩra kĩrathima arĩa matĩkaga time ya kũnjĩra ũrĩa Ngai aramarĩria na ũrĩa Ngai aramatungata thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Rĩu ũmũthĩ nĩngwĩciragia naguo ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio na gwĩragwo atĩrĩrĩ kana ngĩciria ũhoro ũcio kuonaga atĩrĩrĩ wĩtĩkio ti maũndũ mothe wĩkaga atĩa ti maũndũ mothe ũmenyaga
na ndiramenya we wanakinya handu ugakorwo we a bit confused ukarigwo riu haha thiaga atia haha mwathani arenda atia ino ni reke ngwire witikio ti maundu mothe umenyaga ni niguo nguririkanaga na nguririkana horo igie ithe wa witikio etagwo Ibrahimu erirwo ukira ume kwanyu uthie kuria gakuonia na kinya Ngai ndamuheire campus kana akimucurira kamapu akimwira haha niho ndirenda uthie aca amwirire ukira ambiriria thabari uthie kinya kuria gakuonia na mandiko magaga ati Ibrahimu agiukira akiambiriria thabari ona toi kuria arathie ndamenyaga ni kwarathi we no ikinyoire na Ngai agitongoria makinya make tondu makinya ma mundu wa Ngai matongoragio ni Ngai na maita maingi riria wa respond to a call of faith ni uri kinyaga handu no kaiguaga we a bit confused urarigwo mwathani haha na watia ugekora Egypt kinyoka he nani ati Sara ati mutumia wako kaya heyo ni sister yakwa no umwe nakoyo riu riria Ngai ariuka guko defend niguo rimeja haiya ugo turio nake tondu ni maita maingi ukoragwo kiuria mwathani ariona nie kana hihi ni atikite break ye kana kurathi atia ugakinya handu na nduramenya kurathi atia leke ngwire the fact that nduramenya maundu kana maundu matironekana me clear it can be a sign ati urathi na witikio riria uramenya maundu mothe ati ni uramenya A to Z leke ngwire riu hau no hakinya handu hakorwo ati Ngai ndariho itondu Ngai ndakuheaga the complete guide Ngai atongoragia aya moya ikinya ria witikio ukoya ikinya ria mbere kamurango gakahingika ukoya riu ringi kamurango gakahingika ukoya riu ringi noguo niguo tuthiaga na maita maingi ono ngiurie ni mundu rucio wakorwo kuhana atia ndui tondu riu naguo witikio ndukuheaga the complete map na ndumenyaga guguthie kuhana atia you take a step every day Ngai atongoragia makinya ti rugendo ruothe hine gutongoria rugendo ruothe no rugendo ruothe arutongoragia a step at a time ikinya umuthe ikinya rucio ikinya umuthe ikinya rucio na maita maingi ni gukorwo kirigwo mwathani ha gukinya atia itondu ni haronekana ta hatari stable no reke ngwire witikio ni embraceaga uncertainties witikio no koragwo na a lot of maybe witikio ni ukoragwo na mwathani haha because it is not always so clear dreda kuga atia even your life ni kuri maundu rahitukira you are not so clear ni urarigwo mwathani no ni ndakuiguire kana ni ndeerire mwathani haoreo nani kana deika mwathani let me tell you it is a sign that you are moving in faith when you have everything figured out hatina hata wa faith you don't need to believe that you are a man or a lady you already know no like gwire faith operates where you are not so sure na ni ho witira mwathani ni ndio ndojoi no we ni we joy I know you hero buruna what ni ndio ndojoi ugo no go we no we joy and let me tell you that is how faith operates no age kumenya kuhana atia no ni uramenya mwene witikio waku ni uramenya ore wagwetire he mundu aigire that when you don't know what to do remember the one that you know wakinya Egypt Firauni ya mutumia waku ndoka makene atia let me tell you hold on kuri ore wagwetire kanore na ni ekwaliri ya Firao tuko na ni egocokia Sara waku witikio it is not always everything that is figured out we raine ni raligo mwathani hego thiatia just do the next thing that God enables you to do we had ni raligo mwathani what direction do you take take the direction and be so sure Ngai ni gukorore hamwe nawe Ngai ni mwene oparetaga ta ngugu agukora ndakwiraga ukire haha atia akwiraga the right direction ya gugucokia haro ukorore reke ngwire you may not have everything figured out but you can trust God no wihoke Ngai ni ukoragwo na a lot of uncertainties ni ukona ciuria nyingi itari aja thino wa thabari no ya witikio that is not to mean that we witikitie Ngai acha it is a sign aikowe na ciuria na ni uraga aja it is a sign urathi na witikio gikorwo ni hari maundu tara understand iyo ni sign ni urathi na witikio you cannot have everything figured out in our journey of faith ikoragwe hana rwimbo ruturaina muthenya wa umuthi uyu ni we kana tiwe kana ni take kana ni ma tondu you are not so sure no reke ngwire the only thing you know ni uria wagwetire na ni ati ni mwihokeku na ni akahingia kuria kwiriire Ngai akerocwo Rekia muthoni muthoga ni waratumia muthenya wa umuthi murito tugona welcome back ndakira niko na message ya brother
message yako. Karibu sana. Ndiye dadi wetu huko. Karaoke basi ya Koradime. Thank you for your faithfulness, brother. Agatiwe. Anitake. I may not be so sure. Not the Moradime. Guy talking about show. Thank you, Mono. Amen. Rwimbo rwega muno rwa gutumireria na gutu encourage muthenya wa umuthi tonara warathimwo andu matikome so sure no reke ngwire thino waku na testimony ati ni Ngai unjikiire o. You may not be so sure in your journey of faith. No reke ngwire, we know uria wambiriirie no ria ukarikia witikio uria twinago. We know the author and the perfecter of our faith. Ngai witu agira ugoco. Reke tuhoe hamwe. Nituragucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutumireria na gutwikira hinya muthenya wa umuthi na waturirikania ati thiini wa thabari itu ya witikio ni kuri maundu maingi tutari understandaga ni turikinyaga kundu tukahana ta andu marathie ndumaini because things are not so clear. No twage kumenya rucio ruhana atia, no twage kumenya korona gathirari, no twage kumenya mawira witu makahana atia rucio. No ni tuyi Ngai uria turumagirira na ni tuyi mandiko maku matwiraga ati hari maundu ni makagirira hari andu aria athingu. Tuteithie guthie na mbere gutwarana nawe, tuteithie guthie na mbere kugwatiria, guthie na mbere gukunyita na gukwenda na ngoro citu, maroho maitu na meyo itu yothe na hinya witu mwathani. Tondu ni tuyi ati we wambirire wira mwega thini witu ni ukaurikia. Ona riria kwagia nduma, riria kwagia na uncertainties, riria tutaramenya which step to take, mwathani ukarikia wira uria wambiririe thini witu. We niwe uperfectaga that which concerns us. Na nituramenya ati maundu maitu no marigacira. Ngarathima my brothers and my sisters, dino maundu maria marakwihokera mwathani monekanire. Dina mbere kumahe courage ya ku move on. Ona iria maraigua ta manogete, ona iria maraigua ta matari so sure. Dina mbere kumahe courage ya ku move on. Uria Ibrahim athire na mbere, ona te kumenya kuria athiaga, no ni wamutongoririe mwathani. Twerekereria moko-ini maku muthenya uyu wothe korori hamwe na ithui, turathime utugitire no tumenyerere, no reke maundu maitu magacire. Thini wa ritwa ria Jesu ni tuhoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Muri andu nyendete, andu hoyagira. Thengi nundu wa message cianyu. Mwikirathimo. Patrick Boro, Karaoke Batia, George Karogo na Murito wa Jogona. Ngai amurathime na amwike wega. Jira thayo. Asanteni sana. Thengi nundu wa kunyiterera nani. Amen.